Hi, karibuni sana. How are you? Karibuni sana. Yes. Karibuni sana. Yes, mko aje by the way? Nasikia tu ile hashtag ina trend ni ya lower food prices. Umeiona? Ameshuka. Ameshukisha kweli? Hiyo hashtag ni ina trend. Gava inaambiwa ishukishe food kutoka jana. Kwa hivyo pale maisha penye imefika. Wewe hujaona petrol iko expensive kuliko mafuta ya kupika? Hapo nimeona iko mzuri kama nataka turudi nyumbani ama nataka turudi ile. Ni kubaya, hatuwezi chaguana tukiwa free mode. Lazima watu wakuwa wameshiba. Anyway, karibu sana. Tuko na Ma'am Virginia Davis. Yes. Tukaribisha ma'am. Baruthi wa Thayo TV, Virginia Wangari, Yes TV, Davis Rito, karibuni sana. Thank you so much for tuning in. Asanteni sana sababu ya kukuja kutusupport na sisi tusupportiane. Kwa hivyo nimeambiwa niwakaribishe, kwa hivyo karibuni sana na musikie mko nyumbani na sisi tunawapenda. Oh yes. Yes. Leo unaona nakaa minister. Hata ndio nilikuwa nimeona na by the way you look minister wa lower food prices. It is good. Minister wa chakula. Yes. Mko aje lakini? Mko poa? Kabisa, sisi tuko poa. Weekend imekuwa mzuri. Hata kama jua imekuwa jua ndio hiyo. But tunashukuru Mungu. Okay. Yes. That's good. Yeah. So watoto wako aje? Watoto wako mzuri. Unajua hakuna half term. Hakuna half term? Hakuna half term. Kwa hivyo tunawangojea after 2 weeks. Yes, to come. Oh, that's good. But wale niko na wao kina Watugi and the rest they are well. Wanaendelea vizuri. Oh, that's good. Yes. Na sisi tuko sawa. Jana unajua mimi nimekuwa Malindi sana. Okay, na nikakuona. Nimekuwa huko Malindi. Lakini wacha nikwambie jana tumekuja na ndege. Karibu tuanguke bwana. Na ndege. Andũ a Ngai. Niĩ agathiaga na mbathi. Ati Grace ya ndege nĩ iranema. We kama mtu anaopaga ukiwa juu, kwani unaona matu iguru ndugakenage. Si walisema kukiwa hivi ni kuzuri. Unaona matu batiga lavo. Ira ri tutiragithiete na Fly 540. Okay. Kai kegwire. Ithuĩ tũrĩ aitũ no Ngai mwega. Niĩ ndirĩ ndamaka gĩthemba kĩu. Mr. Maina nĩ ũmũĩ ũrĩa ihũragia. Atwĩra Pastor Ngĩrĩo twĩna guoya. Atwĩra Pastor Ngĩrĩo twĩna guoya. Arokĩrĩte na igũrũ. Nginya akohora mũcibi. Ndege inirio ya inama ĩthiage ũũ. Niĩ reke ngwe nĩndanathiĩ na ndege no ĩyo nĩ ĩranemire. Arabu rĩ na niĩ ndĩracire ndege no rĩ twathiĩte nayo rĩ ndĩarĩ na mathĩna. Okay, nĩ akaya andũ akinyagĩigua nĩ acenjia mũgambo ũkĩigua titena Ngai no yarĩ njega yaire ĩrokire kahora ndicokaga ndege nĩ kenjũnge no reke ngwĩre tukiuga nĩ kũharũrũka tũraharũrũkithagio kĩa hinya nĩ ũkaigua ta harũrũka kilomita ngĩ mahua ndĩrona andũ arĩ kũharũrũka ta ambulance icio nĩ irahe na kĩondo gĩacio. Ndio ndona mũthũngũ mũmaku. Ona mũthũngũ mũmaku na mbia. Nginya ya hostess yona nĩ mekuna. Nginya tukiwa ndĩrorio mwe have you enjoyed the ride yourself? We nĩ mũtinero mwe prepare yourself. Reke ngwire niĩ iranyonete kĩũndũ. Ira we wacha kuniusia uoga by the way. Unajua I'm about to fly. Reke ngwire akorwo nĩ ũretha ndege ri etha ndege nene. Wanyita Kenya Airways. Unajua mimi reke ngwire inu ureriraga wi na kũ igũrũ ukerira rĩu mũthumi ũngĩ okĩra na harĩ ũrambia kũhoya kana na kangĩ kau kanjitĩte njiro ni nani nyitĩte ite igĩrĩ ũguo. Rĩu ndĩreyũririe atĩrĩrĩ he ndege ĩrarandia kũrĩa UK na nĩkĩo gwĩna kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩratuĩka gĩkuo. Na pilot ũcio thaa ici no aratrend nĩ aremetwo nĩ arastragũria mũno kũmba tondũ ũguo kwĩna kĩhuhũkanio gĩkĩ kuona kũrĩa kwa kĩũru mũno. Rĩu ndĩraimaginaga atĩrĩrĩ gaitũ no gata ambulance
na ndakwĩra gatege kau karainirio ũguo karaharũrũka mũharũrũkĩre ũngĩ tũraiga nĩ ũguo Ngai. ũrĩ wona matawa maketio geciria nĩ ma emergency Waah. rĩrĩa karaire birio ũguo no matawa marakirio ndĩciria nĩ emergency alafu andũ acio nao ndiũ mararirie nĩkĩ makauga mahinyaga gakamba rĩu rĩ no nginya ngĩrarĩirie hau ĩragambĩra ũguo tũtwete nĩ agĩa na technical error ũria Mr. Maina niĩ ndiĩ ndona Mr. Maina makĩte matukũ makwa mũthĩ ainainaga ũguo we gĩkũnda ũrakua wĩ live tũratigirie hani andũ a Ngai na kabangari nĩ maũndũ macio ndikwenda amendithiaga o Saturday aya wĩthiĩ go Saturday niĩ ngake mbukĩrwo SGR atĩrĩrĩ harũrũkage ũtukũ mũngorage kũrĩa he ndege twathire nayo very stable ĩtagwo KQ KQ it's very stable tandie na KQ gerie niĩ nginyĩte kĩndĩ yathira kĩmako kĩu nĩ ndege ĩyo ĩratũinia ĩrainama ũguo ĩracoka ĩraharũrũka reke ngwĩre gwĩ mũharũrũkĩre ũiguo ũcio nĩ kũharũrũka tũraharũrũkirio nginya tũroria atĩ karĩ gũgĩtũikia basi gũtirĩ tũnyugutĩo rĩmwe andũ othe ndege igĩrĩ makirĩte ũguo metereire andũ makometeire karumbete kahuhwo kangĩgakora andũ othe marĩ ahonoku lakini by the way inyuothe mũrarĩ harĩa kĩrĩa-inĩ rĩ mũrarĩ ndege-inĩ rĩ nĩ njũĩ nĩ mũretheretie nĩ reke ngwĩre ũrahingaga maitho ũguo rĩu nginya harakinyĩra handũ waigua gatu kagamba maka waigua handũ yakinya ta yagĩa gatu rĩ ũkambia kũinaina sababu hapa ilienda bado hamukufika igũrũ tũrarĩ sawa ona tweciria-inĩ mbura kwĩnayo no ndagĩka ya kuga yambĩrĩrie kũharũrũka ĩkore matu okay tiri rĩa mbere gũthiĩ na ndege nĩ thiĩte na ndege maita maingĩ nĩguo no reke ndĩmwĩre tũtege tũtũ tũnini aca kau no gakurage niĩ mareke niĩ ndamaka gĩthemba kĩu rĩu rĩ anga hostels onao matirianga mekora in such an experience ũrĩa niĩ nao mathitũka no reke ngwĩre nĩ rĩgwĩte tũtigathiĩ na ndege rĩngĩ ndiũ ũrĩa ngwĩka ndaigua kiugo ũguo na ndamenya atĩ nĩ ndĩretĩkia Ngai no nĩ ndĩretĩkia Ngai ũhoro wa gũthiĩ na ndege niĩ reke ngwĩre andũ a Ngai grace ya ndege nĩ ĩgũthira na nĩkĩo njugaga ndingĩthiĩ US tũndigera gũthiĩ na ndege mathaa 15 anga 17 wĩkũ ndingĩkoma ndege-inĩ rĩu mathaa 15 ũgũthiĩ ũhingũrĩtie maitho niĩ thikĩrĩirie ndege ĩyo nginya ngĩgoka kũmbarĩ andũ othe mararĩ akuu ngoro andũ othe makuĩte ngoro niĩ ndanathiĩ na Jambo Jet na ndiĩ experience njũru na Jambo Jet tondũ no menya nĩ nene so o ũrĩa gatege ge kanini noguo gatĩkaga mathaa maingĩ na noguo ke riski niĩ he mũnyugutĩre ũngĩnyugutwo na rĩu nona he mũndũ ũngĩgũikia wĩa na ũngĩgũikia tarĩ wĩa na wĩa ĩyo aratũkorĩa ithuĩ twĩa na wĩa wonaga mũthũngũ arumĩtĩtie ũguo no mahoya ĩcoke ũrĩrĩ inainĩtio mũigua andũ a Ngai reke ndĩmwĩre okorwo he mũndũ atarĩ experience ũhoro wa ndege no ende nyonye experience kaũndũ kau rĩu ndĩ imagine atĩrĩ ndoigĩte nĩ ndĩtwara my mom na my dad ũcoke ũguo tũrahinda mũthenya ta ũcio no nĩguo no membatia mambatia ndĩna mandege weko haĩ na mũndũ arĩ na pressure ta ici no angĩ thibitarĩ niĩ rĩngĩ rĩu kĩũta kĩu atigana tũtũonaga na Mr. Maina twenda mahead tũkuonana na inyuĩ na mũkaigua ndũkaigua ndeto nĩ ndĩramenya harĩa arĩ na tondũ mwĩna namba yake ta mũriai mũthuri ũcio aramakire arabu rĩ anjĩria atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa araiguire ũguo rĩ aracomoririo thimũ arendaga kũhũra rigi kana twĩ rĩera-inĩ ndiũĩ kana nĩagĩta kiuga kĩna na kĩna rĩ mũndũ nĩekũbatara gũthiĩ agethangĩte rĩu aria raici atĩ na netiwaki niĩ ndirĩ ndona irainĩte gĩthemba kĩu ithuĩ na Pastor Ngĩrĩ nĩtũmenyerire Ngai ndĩmwĩre ũhoro wa ndege please nĩ ũtigĩrwo ene ũhoro wa ndege no andũ arĩa gũthiĩ mathaa maingĩ okay well andũ arĩa mathiaga mathaa maingĩ mathiaga na ndege nene ũguo ndege nene itirĩ mathĩna maingĩ hakinya atĩ nĩ ũhoro wa ambulance mũno itiafectagwo mũno no ithuĩ kau tũratigirie hau ningĩtuĩka nĩyo ndĩhũthagĩra o rũcinĩ no kũrega wĩra
Ona kwena andu mahuthagira o muthenya. Ni kuri andu mahuthagira ndege o muthenya. Kuri mahuthagira ndege o muthenya. Mundu oka wira Nairobi na agacoka. Aya. Ni reke nguire. Ukigwa njarĩtie ũndũ. Ona no. Rĩrĩa thiĩte na ndege na ndiĩ ndari. No hwaĩ nĩ ndĩrerirĩte. Rĩu ndĩiga rĩu nĩ ũguo. Na gũtirĩ abu ndege nĩ bani ũmenye nĩ wonaga ũgĩthiĩ. Ati nĩ kwĩrwo atĩ kĩ ũrathiĩ ũguo wĩroreire. Abu nĩ tũraimagine atĩrĩrĩ. No mũharũrũkĩre na harũrũkire. Mũharũrũkĩre wa mbere na wa kerĩ. Ni uri mwaharũrũka ũkaigua ta mwahutia thĩ. Najaribu kufikiria. Unajua akorwo nĩ ndĩretigĩrĩte rĩ. Ndanathiĩ na ndege gũkiuraga na ira gũtirauraga. No ndetigĩrĩte ndege. Ũhoro wa ndege reke ngwĩre. Davis no aigua atĩa we? Ningĩ ile hĩndĩ ĩrĩa ũreinĩte. Ndwarikana. We na matabilasi mau. Andũ a Ngai reke ndĩmwĩre ona kana kũngĩkĩrĩrĩrĩ. Ona ndiũĩ. Hapana. Hau nĩ. Kaĩ tũtikĩ tũratiga kũmaka nginya thaa ici nĩ ndaigua no ũrĩa tũronire ira rĩ ũngĩra mũthuri amakĩte mũthuri rika rĩa Maina mũndũ ũrĩa angĩte gacumbĩ na njĩraga atĩrĩrĩ thiĩ na ndege kũmenyere ndĩramũragia we ndũramenyerwo ndũrĩ ũramenyerwo brother Yoko ndio twathiĩte nayo na bamĩrĩ nao vacation ile matingĩgacoka. Ndiramũtinia Ngai tũgũthiĩ na ndege akwĩra tigana na vacation ĩyo. Tigana na vacation ĩyo tondũ ũrĩa ndonire. By the way, no aratũgitĩrire otherwise tũratigirie hanini. Ũguo ũngĩgwa tũratigirie hanini. Nĩ mwathani. Ũrĩa Mr. Maina nĩ agũkwĩra. Baruthi. Yani nĩ ũrĩ waikania ũka ta mũndũ ũtarĩ na wĩra waku agagũikania ũguo nĩguo ndege ĩraikirio. Atiriri Tata caitani ũramĩoire. Wĩra ũrĩa ũrutĩte kana wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ ũcio nĩ ũkũhonokia nginya wĩra. Tua wĩra ara-inĩ ona ndwarika wĩkaga atĩa kana nĩ ũteithĩtie andũ. Tigĩ rĩu Grace rĩu nĩwe ĩrakũbuatire. Niĩ ko hae na mũhunjia ngĩhoera rĩngĩ please. Tũnoko tũrathiĩ ona we rĩ. Ole kwa ndio hata kola. No akĩroiga nĩ athĩa. Ira. Ndiye gaire mwire. Nĩ tũrakinyire tuo mbari. Wahana ta wahũmũka. Tondũ wetegeria nĩ gũkinya. Ĩyo no Ngai ũramĩteithirie ĩrakinya. No rĩu ũrĩ ndege-inĩ rĩ. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩguo Mr. Maina anjĩra, no we ũrĩ waigua ndege ĩgwĩte Kenya ũguo tiga tũrĩa tũnini. Okay, kona nĩ mandũĩrĩga kũigua ĩ. No kona nĩ ũngĩtuĩka ya mbere. Rĩu nĩ kwĩyũmĩrĩria. Na rĩu nĩ marĩu. Ũrĩgua ndege ta ici igwĩte. Kenya ũrĩga kũigua ndege ĩgwĩte rĩ. Warora ũkona no tũtũ tũnini twa Wilson wonaga ĩ. No wathikĩrĩrie mũthukĩrie. Mũthukĩrie ũrĩa haha rĩ. Ũrahota gũtuĩka example. Kĩrĩa ndiĩ tata ndĩrĩ tũgeka. Tondũ ndĩrĩ mbuke. Matiguaya andũ a Ngai. Tiguaya andũ a Ngai. Wewe Alice Boya tiguaya. No tũtega tũtũ tũnini. Tũya tũtũ tũnini titwega. Na nĩkĩona tũkũriga ka Wilson kangĩ karagwĩte na haki abu. Kwesa ndirarikanaga kaugona. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo hakiri cia Ethiopian Express ĩrokire. No ririkana ĩrĩa yakwĩte. Hĩndĩ ĩyo hakiri ciũkaga o tũnyamũ tũrĩa na no ũrĩa wona kanyamũ YouTube ka ndege yana gũkambia kwĩrorera. Na no igwa nĩ ndagũkondora. Tũmuvi tũu no tuo tũroka kĩongo. Karirikana ũrĩa yenjire irima. Karirikana ũrĩa yenjire irima ũrĩa gwatire. Ũkarigwo atĩrĩrĩ ona kwanja black box ĩrĩa moigaga ĩkoragwo ha. Ĩrĩa ĩkaruta information ĩno tondũ nĩmabatara ũkamenya ũrĩa gwathire. We, okay. Ngai, andũ a Ngai. Niĩ ndĩrona kĩondo ta kĩu. Rĩu ciana nĩcio ndĩraiguĩrĩire tha. Mahe kana karĩ hau thutha na kangĩ mwena ũrĩa na nyina na ithe. Rĩu ta imagine family ng'ima nĩyo ĩrarĩ itĩ cia thutha ciothe marĩ ana. Rĩu weka mathabu rĩ ũkona kana kamakire rĩu nginya ũkarigwo we ũramakio nĩ kĩĩ. Rĩu we nĩ wikarangĩte thĩ ĩno. Kana wakagora ũkarigwo kamakire. Tũrĩkinĩria mbere na gatirĩ na wĩki. Nĩ karona karũmĩtie ithe ũguo karoiga ithe mbabe haha tũtingĩgwa. Na ndarĩ ũndũ ũrarĩ na wĩki. Tondũ mũthuri ũrĩa ndangĩgwa arũmĩtie gĩtĩ gĩakwa thutha. Akua kĩmunyi. Okay, no mwĩhokeku. Ndirega gũkorwo na experience ta ĩyo. It was worse. Okay, nĩ aragĩtũkinyirie na thayũ. Ona thũ ũkĩharũrũkio gĩthemba kĩu. Anyway, Ngai no mwega. Nginya tũrathiaga rĩrĩ ta wetereire nona ta ngari ũrĩa ũmenyaga ha nyina ng'ania nĩ harĩ irima bara. Tũrathiaga ũguo.
Urona amatu na thi ukoria ngai ma ni twihatuka. Turihituka baya tuthie. Ngai mwega. So anyway, how are you? Yes. How you doing? Mko sawa? Ngai witu no mwihoke kuna netugitirite. Ona kuhana uguo no urakinya goke yumirerio koiga atiriri gutingiaga mundu muhoi ngai ndege-ini ino. Tiwira no wage gutarwo hari hoi ngai ari me ndege-ini ino. No hatiaga kamwe kangituma ndege ino ndikagwe. Ngai ngwiciria ha ndirakiri hoi. Ndirari ho ngai. Aria nginya mararitie tana kura. Ndio kuri andu angi makome don't care na muturire maingiraga ndege no irikinya no kuri angi metanaga itana kura. Makauga mwathani. Ndio mwe wale maretanite na tiguaya. Maretanite nama itana kura. Riu nona riu. Ngai no mwahoke. Amen. So twi Konza phase 2 ni ho tha ici uguo turugamite na hari video ndamwera njega uguo ni mundu ngenda atumirwo video ni ure kuhana ni ngumutumira wega. So twi Konza phase 2. Konza phase 2 kuma Mombasa road ni ndagika 6 kana kilomita 3.5 3.5 kilometers. Yes. Hari mundu tukire nake hana ndie ni njende gwetekira kwaria madamu twarehe onoko turehaga andu site muthenya wa Saturday mande kuri madandiaga aria matahotaga kuonekana Saturday gweko no onekane mande ndionekanaga Saturday aragia na ithue nigetha tugakurehe okire kuona nigetha acoke akaigirire tuga ni kuigirira na no wega gukiuga atiriri mundu urenda kuigithia phase 2 ti nene muno makiria na ethiite guthie na phase 1 ndirathiririe uguo tari itheru niguo ndirathiririe uguo tari itheru so ngwiciria haha ketuga no takubucia kwa ritho tondu hindi ria wamenya uragura kindu kina taito wamenya uragura kindu genuine na kindu ki hakuhi na bara riu ndekethira tukuma current Mombasa road ire rahuthika kabisa. Haya haha tuigite ngari ri hena bara haha Old Mombasa road ikiriire haha ungirora map ni ukuona Old Mombasa road kuma ithia kuone kuma kiria kuma Bacon area guikuruka ginya Bacon haha kianda mita 36 iyo ni Old Mombasa road ikiranirie mugunda witu uguo na wona ndagutumira mafu ni ukuyonera kundu guku gutire na goro turendia 540 cash 540 cash na 590 we urenda kugura na installment wanyitho orocio na deposit no wigirire ciringi 200 na uguo ni ta kuga atiriri suppose kuria uikoragwo ndwihota gutuma mbeca icio ciothe ona deposit yo ya 200 umuthi no utume igana rucio utume igana cihingia 200 nigetha wambiririe thabari ya mieri 6 ya kuriha icio cigukorwo citigarite iguru migunda no yothe ri turendia phase 1 na phase 2 ina taito na tureririe andu by mweri wa February turatanya taito cia phase 1 cikorwo irikitie kuma slot ya mbere tiguo so uguo ni kuga atiriri mundu wothe uragurie phase 1 na ni arikitie kuriha cash ni umwe wa andu aria mekwamba kwamukira taito cia phase 1 very soon no anyita koguo tukigira thiini wa phase 2 at least we na idea ya phase 1 ya hanaga atia riu nduri mugeni na uhoro wigie Konza tondu tukiragira Konza opposite ni ho twaingirira tuoka twahituka karima karia andu monaga karia tuoka thutha wako ndio agitwari hau he karima hau kando actually ithimanite uguo riu tuoka na thutha wa karima hau kiandanda kidogo nikio turi ndagika 6 kuma haria turaingirira hau Konza ire hau barabara-ini no anyita horo ucio cia ici ciothe ni cia 50 by 100 na ciothe ciena title deed no anyita horo ucio kundu guku ri tariu aria maragurire phase 1 ndimathekie ri no mega gatagati wa bara igiri nene mega gatagati wa current Mombasa road na Old Mombasa road mega gatagati wacio na difference ya gukinya haria mari kuma Old Mombasa road ri na kuma current Mombasa road ri it is actually the same ugo mega gatagati aya mundu nake uragura phase 2 ri ena advantage makiria niki amenye mburi andikaingira ngari ena advantage makiria niki ni tondu Old Mombasa road ikiraniirie mugunda uyu na koguo hindi ria gugutwika ati Old Mombasa road ino ni yako ri tundu he gacira gagikirite gagwitirwo ni andu ri no ni ta mamenyete to maturite almost gatagati ga barabara iyo ri ni kuga ati mundu wothe wi buroti cia mwana uyu na mwana uyu ungi kwa sariu aria makuhiriirie ni makahota gwaka indo tungita prime mabiacara itundu mega gatagati ka bara nene ya mita 36 na koguo mundu urenda
kugura thiini wa Old Mombasa kana phase 2 haria Old Mombasa road itwikanirie gatagati hau already ni handu prime na hena group iranjuritie so inyu muranjuritie na ngona niguma hurire rucini ndakora haria nyuma hatiuma network na uria nguhuragira nake njiro ima bafu na coka ndarigana ni gukuhurira undu gwitwo Nancy ni gukuhurira wona tuima haha no mugure handu hamwe group munyitithanirio mugure handu hanene niki tondu riri no muke mwicirie gwaka project nyumba na igua Old Mombasa road irakirira ha Old Mombasa road ni awira uriku Old Mombasa road twi current Mombasa road ri uke na thutha ni awira uriku Virginia Old Mombasa road ri ingirire haria wona ingirire haria igoko kwanza ndikiri gatagati niguo igacoka ikoimirira haria after Konza ithiite kanyita barabara ya guthie Machakos uguo yumirire haria after Konza nigetha riri wona maundu ma Konza moka wega biu ri andu matirikiragira hau andu mariyagira na haha kuri marikigera hau no ino ni ya ku decongest wanyita ni barabara ya mita 36 ya ku decongest nigetha magoka magathie makoimira after Konza magathie na town tondu iyo ni project ya thirikari na project nene uguo kuri mundu wothe urenda kuigithia thiini wa project na ni nguheaga details complete kiuria giothe ungikorwo nakio ndukage kunjuria tukuhea details complete niki nigetha ndugatigwo ndumaini number 2 ni turehaga andu site visit na tutimarehagio na ndururu mareha muthenya wa Saturday fatana ni no arrangement ya gutwira on time niga tuguike thiini wa ngari ya Saturday urehwo wionere niki giki turari uhoro wakio uria iha Old Mombasa road yo murari uhoro wayo iha current Mombasa road keha kale makau jigwa mukigweta iha phase 1 ndimione haria yari ndetwe gatagatu wa Old Mombasa road na current Mombasa road ndeto yo yothe wambio mikunde wanyita umi digest utanaigirira mbeca ciaku ku iri-ini no he undu umwe njiraga mundu turi kuri andu meguaya mukiru na gutuika keguaya kainukire nyina kare kagima no ni wega ona ukigia guaya ri ugakorwo na information iyo yo tondu andu kiria andu aria igua ingi mana tunyo na mana igua ri ni hakoretwo na kaera ka information na makaga ku interpretirwo wega na njugaga ti andu niwe uria kiuria wi binafsi to no waragura tiga kuga ati muingi ni uraiguithanirie ati andu maroigire ni hega ona aria tuma nao moigire ni hega aca ni wewe wahona atia no wona bacon icio no wona kiria kiu kingi giothe ugeka mathabu maku macio mothe nigetha utwitwa ria kugura no undu ngwenda kwira andu kwanza ithe utiametiga haha na ikaida tu almost right opposite ucoke na haha thutha riu kwanza ori tundu actually tungiabatira haha ri kai tigarima ikuruke yo kwanza so kwanza ori na barabara eno ori ni indo igiri ihana-ini tondu gaka tiga barabara kanini barabara ya mita 36 ri iyo ni barabara nene na Konza ni uikiria kirakuho is a Konza International Techno City na kona urore documentary iria ciikitwo YouTube henge guonetio ni Alfred ri ungigore maratarire marauga eno igakorwo i technology center nikiretwo Techno City ni ya maundu megi technology na kuri maundu maingi mari thunduragirwo thiini wa Konza Techno City this is one of the government's biggest project in Kenya na ni nyamu ikiwekaine tariu guonete ginya ni dini ubaruthi wako gutaragiria hau na mundu angionaga video kau ni kega na ngwiciri ni ngukoya kuma kuri Alfred nigetha mundu urenda kumenya Konza ni andu ingi matiwe Konza andu ingi matiwe Athi River andu ingi matiwe Gitengera ungiendaga video kau nigetha ugathikiririe wega umenye niki turakwenderia ri ngwicire ke tuwikane gugutumira na nigetha ugathikiririe wega umenye niki turari uhoro wakio nigetha ria wigwo mundu agweta Konza City ukamenya ucio ni aramenya uria roiga ucio ni aramenya niki aragura ithuĩ na ithuĩ tukiendia guku ri nituramenya niki turakwenderia na kire njugaga atiriri knowledge ni resourceful na niteithagia mundu na koguo nie before nduikite ati ningwendia mugunda wa mundu nikio ronire nginya ngithie maridi itegwika undu ngathie tu kwamba gucera nyone kiria ndirendia nigetha ngiendia ngamba ngatha information ingiguteithia we wi kuraihu na ringi ona ndui na mundu ungihota guka gukuonera macio no maundu maya makona bata muno wanyita horo acio so riu kiuria ndakwira wega mugunda ono wa 50 by 100 na ndakwira wina title na maundu maria mangi mothe megie due diligence tugwitikiritie wike no we ogutwihoka na ringi ona wecirie gutuma mundu muthenya wa Saturday no ni turagwitikiria Saturday ni gugoka andu site ukigo kuonekana mandi tukumenya uria uguka no angikorwo no uhote gutuma mundu Saturday no mutume okione akuherekea wanyithana tondu kiu nikio kina bata muno makiria so riu ri
So na thengio muno kuri andu by the way phase 1 iraigithirio ni andu diaspora hakuhi othe Niguo. Andu maragurithia Kenya no anga andu ta 5 or even less kabisa muraigithirie through tugutuona online niguo ma ona mukimenyaga biu online kuri ona andu matakiri ama niguo na ithu tone twatuire itua ria gutuika turi ama ri na ndaugire gutuika mundu wa ma ni kwirutira kana ni gutua itua ri niguo rumirira kiria urona ni kiega kiria ukuna ni kiega online na wathuthuria wira ni kiega gura niguo to nginya giko ni ithu turendia no iko kirendio ni mundu ungi no wathuthuria wigue ni kiama niguo riu ri ndenda kamwiria mamwaritie ri ndimahe thogora na ndoiga mundu enda kugura cash ni 540 iyo ni cash nake mundu wa installment ri gura installment ni 590 590k deposit ndoiga wega ni ciringi 200k niguo anyito horo cio mundu kwenda gutuhurira ri ni ahurire 0798 008 008 0798 008 kana ahurire mam 0706 879 392 na tone ndamenya mama rio training to ndamwirire ndiroka kumu training nigetha amenye maundu megie mugunda nigetha angiuria kiuria to nginya ahurire ithe ndiakuririe no wega nona knowledge ino ya mugunda ri ni koragwo i njega tundu he kiuria ngiurio uhurire wage kunyita utukanirwo no riu wina ui ri ni kiuria ukuhota gucokia direct no nyita horo cio so nikio tukaga na ndiraria mamuingire maundu maya na ngimera no mugikona agikedia handu ri ni amba nginya gu consult nigetha akamenya kiu arendia kana ni kindu kiega na ti kindu kingirehe ngwira ni kindu kina taito no uri urendia no tukona interest nginya no uri urendia fiu tukona bata nitwendaga kumenya mwene no mwene ucio tari mwene gukete kurehera mune kumahurira ndimeothia ucio gundumira ndweka macikaro ka automatic screen ni ka data karetwo flash message na gagia karoka ga pop up be kamera ni ruga rigwa thirire ga pop umenye ni gathukia live stream na ndarikia by the way ndamba kumahurira to ni marathukiria live stream yakwa magikira screen ni no live turehera wow niguo kiugaga atiriri andu aria othe matete mbeca ciao ri mateire ni ka mistake kanini niki kaitha due diligence kana ndatumire mundu one kana ndamenyire mundu uramwenderia ni wa muthemba uriku na ndendire kumenya ona mwene no anyita so kindu ngukiuga atiriri mundu wothe urenda kugura buroti haha wa mbere akorwo assured kwina title amenya size ni 50 by 100 amenya mugunda ucio kiraniirie Old Mombasa Road ni ndagika 6 kuma barabara ira huthika ya Mombasa Road thaa ici na ni kilomita 3.5 kuma barabara ya Mombasa Road ni kundu kwega ni kundu guthaka na ni hakuhi na Konza City so mundu wothe urenda kugura ndagakona doubt no ungikona kiuria kingi o giothe no urie mama niguo thank you so much Baruthi wa Thayo TV and Virginia Wangari TV. Asanteni sana by the way, sababu ya kuwa mumetushikilia sana, kutusupport, kututrust, sababu najua sio rahisi vile kusimama hapa tuwausie shamba na mkanunua, especially phase 1 mulinunua vizuri sana and many of you hamukutumana, hata mulinunua tu mnasema nishukulie hiyo namba 6 because of that trust. God bless you. Right now tuko hapa phase 2 na ndio tumesimama. By the way, muliona the Lord is anointed na tunajua tutatembea na kibali. Kwa hivyo tungewaomba Baruthi wa Thayo TV, Virginia Wangari TV, it is good to invest by the way, na sababu we uko na pesa, umejiwekea pesa, but the moment uko na pesa kwa account ama kwa mfuko, ndio unakutaga mahitaji naingia, unasikia kuna hii unatoa, mwingine anakupigia simu hata haukuwa umupatia, unampatia sababu unaangalia uko na pesa. At the end of the day ukimaliza, kuna siku utafika na hutakuwa na hiyo pesa ama hautakuwa na nguvu ya kutafuta, especially watu wenye wako na bado mena mayo bado mnatafuta. Ningewasihi ama ningewaomba muinvest, especially saa hii unasikia ni 590 and unalipa na within 6 months, ukilipa 200 hiyo ingine within 6 months. Kwa hivyo unaona ni kidogo, unaweka pale na
at the time goes, unapata uko na shamba zako. Unajua kuna watu wengi sana wameinvest sana mpaka watu wanakaa wanaona ni kama watu wanaibaga mashamba. Na hukujua huyo mtu alianza kuinvest akiwa na age ya Davis, akipata mahali anaweka na ananyamaza. Kwa hivyo watu hawatakuunderstand, na ukija utapata kiwanja yako unaweza uza, na I'm telling you vile mmesikia Baruthi Wadhayo akisema within 2 to 3 years here maybe mtatutafuta hapa ni millions of money, na kwanza utakuwa unatafutwa na inauzwa millions of money, because the moment hii barabara especially watu wenye wanataka kununua, si kwanza muweke hii iko hapa kwa barabara vile mmesikia, hii viwanja za barabara hii side na hii ingine iko na viwanja. Those are the people wenye wise wataweka hapa, sababu hii barabara ikitengenezwa nyinyi mtaweka maduka huku na mavitu, sababu ni mahali pazuri. Uko hapo na uko na potential ya kuweka school, primary school, academy, boarding, children's home. This is the good place. Kuna wengine wanawekaga resort, una BNB, sababu kuna watu watakagagi sana kujulikana wako wapi. This is a good place. Kwa hivyo hapa ni mahali mpaka BNB. Nasikia kwanza anasema watu watakaye kujulikana kwenye weko. Unajua these things hao watu hata sitakagi kuongea sana. Wamenifusa mambo mingi sana these people. Kwa hivyo na ndio by the way nilisema Baruthi. Yes. Unajua watu hu mistake. Because sometimes mtu ananiangalia hivi anakumbuka kale kamama alikuwa amefungiwa. Ate huyu mama unajua ni yule alikuwa amefungiwa. Na ndio nikawaambia, ndio nasikia hata vile naongea hata umeshangaa. Na sisi tunataka waseme huyu mama ni yule alifunguliwa. Huyo ni Ramoi Gore. Unajua kutoka nifunguliwe. Wachana na kufungwa. Wachana kufungwa. Unajua kutoka wakati nilifunguliwa. Ni yule si ndio hiyo? Especially unajua kuna watu wa TV, Baruthi Wadhayo TV. Me I'm so happy. Wakati nitapata nione at least mumeinvest huku. Hata unajua hata nitakuwa nakuja kutembea, sababu kama phase 1 unajua ni mafupishanzo wako huko Baruthi Wadhayo, so they are the people that I know. Yes. Hapa tena tukiingia hapa magura hido. Gurai. Mtu wa invest kake kamoja mbili sikaneni, hata hivyo nimesikia. Niona ona wako gura ije. Waya kama mundu witu na ni ugaturirikana. Sitio hiyo. Hake ndukimwe turekire thiini wa project. Ndio andu meciria tutiguraga. Alithe tuguraga. Fio. No twage kugura kashi ta inyuĩ tondu mama ari muhuko tunduraria wega. No ndirakuria thiri ne mwe Virginia. Hingo ciothe ukendia mugunda. Make sure hau nona nginya Barozi rinji. Ndiretanie na Barozi rinji tagurite. One. Ndambire kuigirira kanyamu ndihage o kahora. Na ndimwiraga undu umwe tani ndino tukuragi nake rucini. Unajua nilimwambia aje, wacha kupea Mungu kamzigo kadogo. Negua. Pea Mungu mizigo mingi. Patia mzigo kwanza, twathie gitengera muhamurigo kuo, twathie Malindi. Wacha abebe mzigo kubwa. Kwa nini? Kwa sababu anaweza. Sisi ndio huwa tunamwanda limit. Negua. Usikuwa tena ka project ati Baruthi unajua nimenunua ka project 200 juzi. Kama nipeleka bio. Sasa humio ni kea kanini? Hapana. Humio ginya ni kea kia mita. Kabisa. Yes, because unajua kwa nini? Because gutire mundu umenyaga rucio rwake. Leo hii utawekelea hiyo 200. Hiyo ingine isitigara cigana by the icio turamehore ha mieri 3. Sigwetigara tuge 590 minus 200 igutiga 390. 390 ri werwo rihe na mieri 6. Ndimwekithie mathabu ma naihenya. Werwo rihe na mieri igana 6 divide by 6. Imagine 65 o mweri. 65 o mweri ucoke urigie nakio. That's a good deal. Na plus riri icio ti kuriha ni hau ndagura. Ni hau. Tamenya ni hau wagura. Hau ni hoto. So macio ni mamwe ma mathabu maria mundu ekaga. Na nderire andu atiriri. Nuno ngikaigua mugunda wina taito. Tiga kuria wi kuraihu na ha. Ugura. Tondu riri to nginya ugathie gwaka. No hari hindi ukaigua handu hau ni hakurire. Uiguage kambuni igikuhurira turenda kia kiu giaku na tuona gukinyitia milioni 6 no twenderie 5.5 waririkana wagurire 590 ukamera ati 5.k haya ni gwakurire riu ri na turenda kumwonithia bado uri ona cio no kondu iri riu ri handu ha 5.7 no nginya wihuri hani no kondu wa miaka ni gwakurire 5.7 ona ndi ari na hau so na koguo ri 65. Imagine we are giving you a 65,000 deal per month irio riri haga nigetha urikie kuriha kozi. Ndio hiyo.
Such a simple deal. Ngiri 65 teka mathabu maku wire baba uria wa matuine baba. Yani ngiri 65 iria ndirutaga mweri biu nicio kunyima. Tondu uramba kuigirira ngiri 200. Icio ingi ni ngiri 65 uria irutaga by every month. Thiini wa mieri 6. Ni kurega turega kugura migunda Virginia. Turi haha hena mundu wina ngiri 200 ungigirira deposit. Oiga horo thirie ndingihota kugura cash. Reke ndihage na installment. Ngiri 65. Ngai no nginya arikuheaga icio. Ngai no nginya ariku. Na no amenya ni mambiriria guthekere. Ni riu ono Phyllis ri. B&B. Phyllis ri. Ona no atume njuge ngiinu koguo nywe soda tondu kwina heho. Reke njiguo ni kiaro igai. Tapo ni kakiri arenda. Okay. Kwa hivyo Phyllis. Oyo. Muno. Bageti to ndi live ri. Ndi live YouTube ndukireke turikie ni gukurira. Nani ndi live ici uguo na ni uraigua kariera-ini. Okay, kana ukinyandikire message. Ndumira namba yake basi. Ndumira yake ndimwethe ari nie. Thank you. Riu atiri Baruthi. Nona Phyllis. Phyllis aigua ndauga B&B. Kwanja ngugite N ananiyekelea nimesema N na ninyendete kumahura faini. Imagine. Athiaroiga ki? Imagine anasema ati B&B. Kana wehi waiga B&B aca ndureke tuigue kana Jojo arauga atia aiga B&B uiga B&B niguo arauga na ndauga B&B tondu Davis ndo ni ndu icio ri mwire ndauga atia mwira B&B ni ndu we B&B ni ndu unajua hiyo ni gani Davis hiyo ri nuona unatoka majuu ama sio majuu unataka kupeleka Wambo out ni ile ulikuwa unasema whatever unaenda unatafuta kama saa hii uko na birthday unaona ile nyumba it is self contained unakuta ikiwa na everything ugathii ukaigira hiyo niyo B&B ugaikara kou gasi ye hau uriri ira maanisha atia ira mini nyumba riri self and ready contained atiriri birthday ino yaku niki urahitha hoiti nayo uguo ndariri wona hii birthday yake hatujui no uretirwa KFC ide maanisha wao hena ure maanisha KF na CEO hiyo mina gata mina etagote Kentucky fried chicken I don't know kana no gari ugatia aya riu njuria mothe ndungeciria ringi riu njuria ndoigue yo B&B ri imaanisha gatia no nyende kumenya mini ya B&B niguo iyo bas twira inyu muratheka guku aca B&B nake aca no uma na B&B niĩ ndĩmĩgweta niĩ njuga na niĩ no ndingĩmĩgweta B&B bed and breakfast by the way aya thengio muno Jojo tondu bro yo komita no ndio komita but wacha ni master sababu najua nitauli ate bed and breakfast B&B nima we ate ni already na breakfast ningetata gukoma na breakfast gukoma na breakfast ini ugakoma no karokera breakfast uri tori uri umienda goko na githweri tiraji riu nduri mutare raji riu kubeka ira twathia vacation ri wakora kwina half board na full board kana bed and breakfast wow ukubeni to kwenda go handu ha gukoma urokere breakfast umagare kwanza nimesikia hata mwingine amesema ni air na ndio andu makiuga ni interested ndio andu marenda ndio wana hai Baruthi I'm interested no no yo okay oyo namba yake irigetie na 03 mwisho na kambia na +1 haya halio ono oyo irigetie +1 karigia na 77 thank you so much thank you so kindu kire tugukwira ni ati kwanza phase 1 and 2 their prime project yani ni kindu kugo no he undu wa ngenia ati urigagirira ngiri 65 mweri Davis ona yoke kiota kugura ngiri 65 o mweri ri to twamwikiria mathabu mahuthu mugunda ni ya size ya 50 by 100 old Mombasa road yegerete haha
kuma Mombasa road ĩrĩa ĩrahũthĩka thaa ici area current rĩ nĩ ndagĩka 6 kana 3.5 kilometers kũndũ gũkũ rĩ twagweta wega ta rĩu unaona he ka video ndamuoera nĩ njũĩ thimũ ndĩngĩhota go zoom kũrĩa nĩ amakĩte ti andũ arĩa nĩ andũ wamejenga vizuri sana na tondũ video ngũthiĩ kũmĩkĩra studio ngeka programs ciakwa cũthagĩrĩria-inĩ ndĩmuonagia nĩ mũrĩona nyũmba iria nĩ njũĩ kamera ndĩno ndĩngĩhota go zoom ũguo nĩ kuga kuma haha gũthiĩ harĩa nĩ kĩndũ kilomita ta roughly 3 harĩa andũ mambĩtie gwakĩra na nĩ kĩndũ ũroka site ũkonio yarĩa tũrĩgaga nĩ maraka kana nĩ makĩte na ti nyũmba ĩmwe kana igĩrĩ no nyite nginya kũu kuna nyumba mingi sana barabara ĩyo nĩ Mombasa road ĩyo na irĩma-inĩ nĩ imagine tũrona current Mombasa road twĩ haha tunaiona vizuri Mombasa road na nĩyo yũkĩte kahũkana ũndũ Mombasa road ĩgakĩrĩra hau ĩgokwo ĩkambatĩra haha mũgũnda-inĩ witũ gatagatĩ koguo we ũragũra umenye ũragũra kĩndũ kĩega nĩ ũkuona majirani me haha ũguo na tũmana site tũrehaga andũ site visit every single Saturday turendia mbia cigana cash 540 installment 590 twagwĩkithia mathabu mahũthũ ũrute deposit ya 500 no ũremwo nĩ kũgũra cash ũngĩhota kũgũra cash the better tondũ ũkorwo ũkĩhonokia 50 no ũngĩremwo rĩ gũra na installment nĩ 590 ũrute deposit ya 200 itigare 390 twagaya na mĩeri 6 o mweri ũrutaga 65 kweri no ũremererwo 65 mũndũ witũ ndũngĩremwo ndũngĩremwo ngekuhe namba ya thimũ hau andũ nĩ makĩrĩire BNB mũno BNB rĩ moyo andũ aingĩ matiramĩũĩ andũ aingĩ matiramĩũĩ haha wona magitheka na nona nona maroria kwanja rĩu fia en spring yaranjia gũtheka akĩigua atĩ ona ranji atĩ na ranji ndarana atĩ kuga BNB nĩ ĩkoragwo na ranji we nginya ranji BNB ndĩkoragwo na ranji ranji ũkoragwo iria-inĩ hĩndĩ ĩyo gĩtubĩra wow if you need a map please to inbox thĩinĩ wa kana ũtũhũrĩre thimũ ũtũkĩra 0798 008 008 ĩyo nĩ ya Baruthi 0798 008 008 kana 0706 879 392 ya mam 0706 879 392 ĩyo nĩ namba ya mam na ithuĩ twakwĩhoya atĩ kĩrĩa gĩothe ũragũra moko-inĩ maitũ ndũgaita ritho kĩrĩa gĩothe ũragũra moko-inĩ maitũ kĩna title deed kĩrĩa gĩothe ũragũra moko-inĩ maitũ nĩ kĩndũ kĩega nĩ kĩndũ gĩa gũkenia tondũ tũthiendaga kwendia kĩndũ atĩ o twendia nĩ project nyingĩ personally ndĩcitigĩte ngona project ĩyo no ndĩmwenderie no ngona harĩa ĩrĩ atĩ hata ndirĩ ngĩmwenderia so twĩkaga mathabu mahũthũ ũguo ĩka mathabu ma 65 o mweri wone nĩ ũkũhota niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũhota na twĩkaga maũndũ mangĩ na imani ta rĩu ndege ĩyo rĩ ndege ĩyo tũraharũrũkire na imani korwo tũrehokaga ndereba piloti ũguo mũranyona haha ndĩ live mũngĩrĩ na Davis na Virginia no tũrehokire hinya ũrĩa hinya wa ũrĩa waheanire skills cia kũmĩthondeka ũcio no tũrehokire ndio hiyo atĩ ona tũbacanĩtio tũkaharũrũkio tarĩ mwatũ rĩu mwatũ metũ ũrĩa aharũrũkagio ũgekĩrwo mwatũ ũkaharũrũkio nĩta tũrarĩ mwatũ-inĩ rĩera-inĩ kwanja ona kũra tuĩka ũrĩa ũngĩhĩtithia ndĩrakwĩra ndĩraharũrũkire ndaigua ta ya kana ndĩragia ndereba okorwo nĩ kũmĩhurutĩra mũramĩhurutĩra ũguo yaharũrũka mama tu tondũ monaga ũguo kona me kĩndũ kĩega rĩ nĩ ũgwati Ngai witũ no mwega rĩu rĩ Davis Sabo mageithi nĩ ũkirire mũno ndĩmageithia na mũganda ũyũ gĩkũyũ tamarĩria gĩkũyũ tamarĩria gĩkũyũ marĩria mageithi yes koguo mũrĩega andũ a Baruthi na Virginia wa Ngai TV nĩ weke ngure ũndũ bane nĩ ũndũ wa gũikara mũno ũtekwaria gĩkũyũ ningĩ gũikara mũno taũni Kenya ndũmĩrĩre andũ arĩa marenda mabu mbere maikĩrie mabu Davis maikĩrie tũrĩ o kwa hai Davis magĩrie mũthĩre leo nataka niongeleshe gĩkũyũ nĩgetha mũndũ wothe ũrĩa amenye nĩ njũĩ kwaria gĩkũyũ koguo I hope mũrĩega biũ na mũko salama ani mũikarĩte nĩ no mũthĩ twĩ haha Konza andũ magũre Konza mĩgũnda ya Konza nĩ ĩrĩ ya mali safi ndakora nĩ mali safi nĩ ũndũ twĩ haha na nĩ ũratona twĩ haha twĩ on ground na handũ hothe ũrona ngari ĩrahota gũpenya nginya ĩgakinya haha ndũkĩmenya handũ hau nĩ handũ clean na nĩ handũ hega biũ ningĩ ũndũ ũngĩ tũmwĩraga hatirĩ hĩndĩ tũkamũtwara handũ ũgakorwo wĩ disappointed one thing nĩ tũkũheaga time ĩyo ya gwĩka atĩa ya gũka ũkona mũgũnda na ũkaigua no wĩ satisfied kũringana na plot ĩyo ũrendia koguo tũgĩkwenderia rĩ nĩ ũramenya biũ atĩ harĩa ũragũra nĩ handũ ũtagacoka kwĩrira kana ũgacoka kwĩra Mama Virginia kana Baruthi atĩ harĩa watwendeirie rĩ kana harĩa wanyendeirie rĩ
Handũ hau no ũngĩanjirio haha na kana haha naona. And that's what tunawaletanga hapa. Hatuwatoleangi ati kwa studio tunafanyia interview kwa studio. Tunataka tunakuja hapa kwa ground ili unajua ati ni ukweli tunauza shamba. Kwa hivyo watu na haha ukamenya ni kĩndũ genuine. Ona Virginia haha, ona Baruthi haha ukamenya ni kĩndũ genuine na ni kĩndũ gĩgũgũkenia for the rest of your life. And after all, Baruthi nĩ ndĩmwĩraga mũthanga hatirĩ hĩndĩ ũteaga. There's no day mũgũnda ũkaigua ũgĩte. Ti ta kĩndũ ta ngari ĩno atĩ ũmũthĩ ĩno ngari wamĩgũra rũciũ ũgakorwo ũtete value. Mũgũnda nĩ kuongerera ongagĩrĩra. Na we uko hapo uko diaspora kana wĩ haha Kenya tiga gũtũra wĩigithĩtie mbia ciaku bengi kana ũtũra ugaga atĩ njeteire atĩ gũkambia gwakwo rĩ nĩrĩo ngagũra. Ona Nairobi town andũ arĩa maikaraga Nairobi town tena gũtiarĩ Nairobi no andũ tawe mokire makĩambia kũigithia na makĩambia gwaka na magĩtĩkia atĩ mũthenya ũmwe rĩ ĩno nĩ ĩgakorwo ĩ town. No si thaa ici ũtangĩkia afford Nairobi thaa ici ũngĩgũre mũgũnda Nairobi rĩ ona ndĩronekana. So we uko hapo Konza City ndio hii inajengwa. Some years to come tũgakorwo tũrĩ andũ akũrũ biũ. And wakorwo ũkiuga atĩrĩ niĩ rĩrĩa ndarĩ na hinya rĩ nĩndaiguĩte mĩgũnda ĩyo nĩyendagio na ngĩona nginya ĩkĩendio na ũgacoka ũgathiĩ ũkarora video icio cia tene. No but by then ĩgakorwo 20 years from now ũkaugaga atĩa igithia thaa ici mũgũnda thaa ici ũraigua ĩna raithi. Future to come hii maploti haitakuwa hapa. Hii itakuwa ni watu watakuwa wakiishi hapa. Hizi nĩ rami igakorwo na yani gũgakorwo maũndũ manene maingĩ mũno magakorwo magĩthiĩ na mbere. Maybe wĩ hau thaa ici ũreciria atĩ reke ngũre kana ndikagũre nunua saa hizi. Me the admin advice I can tell you okorwo wĩna mbia nunua saa hizi. In future to come labda wewe ndio utakuwa ule mtu mkubwa sana kwa na biashara ya hoteli hapa. Toko wewe ndio ugakorwo haha nĩho ĩgakorwo commercial. Haha nĩho toko hakorwo hena OTC. You never know. Konza City ndio hii na unasikia ni Techno. So huko kuna mambo maingĩ mũno kama ni kampuni za Safaricom watakuwa hapa akina Airtel akina nani. So those big companies obviously definitely zitakuwa hapa kwa sababu mmeziona pale. Kama nayo by the way mafu yoroiga kwina ndio ule uma nayo athire ku ina riri na ngũciria okay nĩ mafu iria nene ndagwĩte nyihe ĩhũthahũthio nĩgetha ũgĩtũmĩra mũndũ rĩ ũhota kuonekana no mwakora tũgĩtarĩrio na mũndũ ũyũ tũgũkĩte kũrehe site ũmũthĩ akĩonio karĩma karĩa nĩ tuonio harĩa karĩ na booster iria ke mafu-inĩ ĩyo nene hena kĩharo kĩa mũbira tuonio na cukuru iria tugaga public utility cirio gũkũ ndingĩhota gũkwĩra thaa ici nĩ hatondũ ndingĩkĩmũria wega no cirĩ thĩinĩ wa mafu ĩyo just within this place hamwe na mũndũ ũyũ witũ harĩa ona kĩharo kĩa mũbira kĩharo kĩ mafu-inĩ na ũngĩkorwo na kĩndũ gĩothe kĩ mafu-inĩ rĩ nĩ kĩndũ gĩcokaga kuonea thirikari tondũ icio ciĩkĩragwo thirikari nĩ yũĩ iharo ciothe kũrĩa irĩ nĩ yũĩ cukuru ciothe nĩkĩo igua iwanja cia cukuru ikĩiywo thirikari nĩ ĩkoragwo ĩkĩmenya iwanja cia cukuru kũrĩa irĩ. So that's why I'm telling you guys wekesha saa hizi this is your time. No ũngĩwetia mafu Thaici wĩ hau ũratwĩrorera ũretwĩrorera harĩa karibuni sana nĩ mahe oya mĩgũnda na mũgũkĩria mafu rĩ cagũra tondũ ndikana ũronire phase 1 iracagũrirwo hau ugakora umwe nĩ acagũrire na akira na amenya arenda namba cigana agĩthiĩ gũkwĩra hwaĩ-inĩ kĩrĩhirwo wacagũra ũkũiga hau ũkauga hau nĩ kĩna ndenda okay koguo mũtigatigwo thutha nĩ monire phase 1 no tũrakĩendia tumiuza na mchezo wĩra wa rĩrĩ ngiri 65 mweri ngiri 65 mweri mũndũ wothe ena kĩoneki mũndũ wothe aramenya ena kĩoneki mbia 65,000. That's a very small amount ya pesa. Na waro gine ihinda rĩrĩa ũraheo not 3 months not 2 months unaambia 6 months. Imagine 6 months. So if you're there na uko na maono ya unataka kuwa siku moja an owner of a property at siku moja even some years to come utakuwa unasikia niuze ama nisiuze you have yani wewe ndio unabembelezwa tuuzie hii shamba na labda ni kampuni itakuwa ikitafuta. Yeah, so guys advice me the only advice I can tell you if you know you want kama uko na maono ya kesho wewe kesha shamba nunua shamba these are clean shamba. Unaona saizi venye unaona Baruthi na una feel Baruthi na Virginia kwa hapo I feel satisfied. Nunua saizi usingoje watu wengine watakuja kukuambia hapana. These are the only people that are giving you the best prices za shamba saizi. Huu ni mwaka wetu na huu ni mwaka wako. Jibarikishe na shamba moja, usigoje another year. You never know kesho itakuwa namna gani. Ndio hiyo. Yeah.
Ũngĩkorwo wĩna kĩũrio gĩothe tondũ tarĩu nĩ ngoretwo ngĩsolve dispute cia mũndũ ũgũrĩte tĩri kũndũ kũngĩ na akaga taito kana agakorwo nĩ wega kũragia ciũria icio tũtingĩakoretwo ngĩgũteithia kana gũkũnyitithania na mũndũ ũgũgũteithia tondũ nani ndanenda gũtunywo ngagĩthiĩ ngĩkĩgĩra gaceki gakwa kahora horerete ona ũrĩa wanyandĩkagĩra ndandoraga kũrakara na rĩu ngĩkĩmũrua ona warakara-rĩ na wanjigĩra taito mwaka na wanjĩte roima na mweri-rĩ rĩu nĩwona niĩ ndirĩ na thĩna no nginya njoe tũbeca twakwa so ĩkorwo na gakĩci ta kau na tũmaũndũ tũngĩ andũ makorwo makĩgerera no wega kwĩyaria ndũgakorwo ũregaga kũgũra mũgũnda tondũ nĩ watunyirwo rĩu wonaga andũ othe mahana mĩkora nĩ kweli ũrarora Baruthi na Virginia ũkũiga aya mahana exactly o ta arĩa mandunyire ngagwĩre niĩ nĩ thomaga ground niĩ thomaga ground ũrĩa ĩhana no nyita so kĩrĩa kĩna bata nĩ wambe ũgathe information na tarĩu niĩ nyumĩte ngoretwo media-inĩ for quite some time na he mistake itendaga gwĩka ndiendaga gwĩka mistake willingly ngĩmenyaga ĩno nĩ mistake siwezi nĩkĩ nĩ kweli andũ aya othe meka ũguo othe nĩ ũndũ wa tamaa ũngĩima na ũtige tamaa no ũhote gũthũkũma no ũhote gũtũra mũiguithania na andũ ndũkehitha ũrĩrĩaga indo ciaku ũhurũkĩte atĩ ona ũngĩrĩa nyama harĩa tũrĩaga ũcoke ũkome o hau-rĩ gũtirĩ ũthũ ingĩkũria kĩũria ũmege ngwĩre na ndũrehitha nona andũ marĩaga ihenya oimĩte andũ a Ngai mathaa macio ti mega na hatirĩ handũ arathiĩ athiĩ kehingĩre nyama ĩyo korwo ndĩroka na ihenya-rĩ reke ihiũke nathiĩ nyũmba wanyitha kũrĩ andũ matũraga mĩtũrĩre ĩyo athiĩ kũnyua maguta-rĩ arahingũra gacicio hanini weka thao 5 agakahinga atua kũrĩha-rĩ ararĩhe thĩinĩ atahingũrĩte gĩcicio arĩkia kũrĩa hauoni acha akorwo akĩehererio hauoni korona ta nginya ũcio mũtũme amwethe wanyitha ũguo-rĩ no wega mũndũ agakorwo na information ĩyo yothe ĩkamũguna na arĩa tũrendia mĩgũnda just be straight it will cost you nothing tondũ rĩrĩ mũndũ oimire Kenya athiĩ gwetha rũraya athiĩ ngaba athiĩ kũrĩa kũngĩ athiĩ South Africa atiga ciana ciake ina thĩna athiĩ kũhang'a rĩrĩa wacoka amũrĩra kanyamũ kau-rĩ wamũteithia naki ona we mwenyewe ndũkĩrĩ mũrume tondũ warĩa kĩndũ kĩa mĩnoga mũndũ anoge nĩ ũyũ ngĩrĩa mbeca cia mũndũ tiga 500 50 cia mũndũ wĩ nja wa bũrũri na mĩnoga ĩyo yothe we mũndũ mũrume biũ surely rĩu-rĩ tukiuge atĩrĩrĩ mũrathimwo mũno tũmwendete na handũ hothe ngona kĩndũ kĩega no ngamwĩrĩra handũ hothe ngona kĩndũ kĩega kĩna taito no ngamwĩrĩra no tũriugage so thank you so much na mũkĩgĩa na mahinda mega na Ngai amũrathime mũno na nĩ tũgũikara tũkĩarangagia so namba cia thimũ 07980008 mũndũ wothe ũkwenda maburi no oke inbox hamwe na arĩa tũtũmĩire ndĩona no maracokia na angĩ magatũma nginya voice note may God bless you so much na twamũhe ndiru thaka mũndũ ũrendio 500 ma 90 na installment cash 500 ma 40 deposit 200 balance ũrĩrĩhaga mĩeri 6 nĩguo 65 nĩ imagine atĩ Ngai mũkũmbia kũime 65 mweri ũmwe ndũturie mwĩre baba 65 mweri ũmwe ihote kũgũra konza na ndekũremwo toma icio merĩ na wĩtĩkio wambĩrĩria hau wĩre Ngai hau hangĩingĩrĩra ũhoro ũcio ũkorwo mwega 0798008008 kana 0706879392 icio nĩ namba ya Virginia na yakwa na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega hika etia mabutha ici igatũgũtũmĩre thiĩ na mbere na gwĩka atĩ amen na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega so may God bless you so much mũrathimwo mũno makĩria nĩ deal ya 65 o mweri ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũthiru 65k every month ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na Mungu awabariki zaidi bye bye Fupishians na ndona makũragia kaitũ tai na maĩ especially Jojo nĩ aroraga mũno na ndina maĩ harĩa maĩ ma kũnyua nĩ maroraga ndakundũkia twakundũkia maĩ tũkanayo Davis tũrĩ haha tuko nayo Jojo reke ngire twĩke atĩa tuko nayo and it is very hot so he ũndũ ũmwe ũranganirie na project ya phase 1 kũrĩ mũndũ ũragũra buroti 5 ũngĩ 2 ũngĩ 3 na kũrĩ group ya su iragũrire buroti 7 plots thank you madam ũngĩthe ũtira ngĩmũtengũra mũno agũra buroti 5 wike ti cia mũndũ naũ wike cigana 7
5. 5. Su nake na group yake maragura Baruthi cigana na ti group nene group ya andũ 3 Baruthi 7. Kwa hivyo nyitanai hau akina Jojo, nyitanai gwĩke atĩ 65 ti mbeca nyingĩ mũrutanĩre mũhote kũigithia handũ hanene hamũteithie thutha-inĩ. Thank you. Asanteni sana. Barikiweni sana. Riua.